Makomi ma muingi kuma matura matiganite mwena wa Kinangofu maragomanite thibitarĩ-inĩ wa Njabine Kinangofu niguo kwamũkĩra ũtungata wa kũrigitwo mĩrimũ ya maitho, matũ hamwe na mũmero. Mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na marigitari kuma mathibitarĩ matiganite arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mĩrimũ ĩyo. Nĩ mekinyĩtie na njĩra nene mũno na nĩtũrona kwĩna andũ acio mena mathĩna na nĩ tũroria kana andũ no manyitanĩre na ithuĩ gũkorwo tũgĩrora mwena wa medical mũno tondũ gathĩna no gakorwo ge kanini gakũre gũkorwo ge kĩndũ kĩnene ũndũ kangĩagitĩrĩtwo mbere gatakinyĩte hau. Nĩ tũroria andũ a wendi mwega na arĩa mangĩkorwo na ũhoti ũcio wa kũnyitĩrĩra moke manyitĩrĩre ta ithuĩ as a foundation. Andũ arĩa megũkorwo na thĩna we are expecting nĩtũkũhota kumatwara mathondekwo na macoke hatarĩ marĩhi. Mũingĩ nĩ ũmenyithĩtio atĩ harĩ bata gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mĩrimũ ĩtanatherema. Thĩna ma mũmero na matũ macio matirĩ age group, macio nĩ mahutagia nginya ona twana tũnini, nĩgũkorwo nginya twana tũnini nĩ tũragĩa na mathĩna ta macio. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mathĩna maya marathondekanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa magunĩkĩte na motungata macio maugĩte nĩ ikinya rĩa bata, makiuga kumana na ngarama ya ũtũũro gũkorwo yambatĩrĩte, namba nene ya mũingĩ ndĩhotaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Watero ndĩ nayo rĩu nderwo hũthĩre within 1 month na maranjĩra nĩ ngwagĩra. Rĩu nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno makirĩire mĩciĩ tondũ rĩngĩ ũhoti wa mũhuko nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno no ũtungata ona gũkorwo wĩ kũraihu. Ũngĩkorwo ũtungata ndũroneka na njĩra njega na mũndũ ndarĩ na mbeca, andũ aingĩ tũkirĩte na mathĩna maingĩ mũno mĩciĩ. Maũndũ megiĩ x-ray na kĩ ciothe tũreherwo, koguo nĩ wega nĩ thirikari itũ na county government itũ ĩtwĩcirie na njĩra nene nĩ atũhote kũrĩo thibitarĩ ĩno itũ. Nĩ thengio kũrĩ maitha njeri na thibitarĩ mũtũmĩtwo gũkũ Asta nĩgetha tũtuĩke nĩ magũthondeka ciana citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.